Kĩharo-inĩ gĩa Kainga Kangundo kaunti-inĩ ya Machakos nĩ igongona rĩa mathiko ma Raphael Kitundu, Leonard Kimeu na Dickson Makau arĩa makuire kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara mwena wa Kivandini Yata rĩrĩa marathiĩte wĩra wa gwatũra ngũ mwena wa Matu. Tunahitaji justice kwa hawa ambao wamelala hapa. Accident kuchunguzwa, uchunguzi kupitia kwa traffic police uzidishwe ili wapate haki yao. Othe mararĩ na family nini na ciana irĩ cukuru, na family ciao cirauga atĩ nĩ ciratigirwo na ũritũ citangĩhotana naguo wa ũreri. Atongoria marenda ngerenwa ĩthuthurio na ihenya ta ũrĩa kwahotekana. Hata hiyo ajali tunaambiwa ile gari ilikuwa, kwa hiyo mambo ya ajali ni mambo ya mechanical faults. Na tunajua mara mingi gari before ikuja kwa barabara inaenda inspection. So nataka kujua gari kama ilipoteza brake ikaenda pande si yake kuwa watu, ni which measures we need to see a proper action being taken. Manake tunajua gari zote ziko kwa barabara zimepitia inspection na especially za kufanya biashara matatu. Mutino ũyũ wahanĩka erĩ makuire hau no ũmwe agĩkua akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Matu, gũkĩrĩkana mbathi ĩrĩa yamaringire yarĩ na thĩna ona mbere yambĩrĩirie thabarĩ yayo. Tafadhalini, tumeona hawa wametuacha na sisi tunajua pia corona is in our admist. Tuangalie vile tutaendelea kuvaa barakoa, kunawa mikono, na ile nasema sana pande hii hakuna social distance. Atongoria magĩthingĩrĩria kĩhoto o mũciĩ ũtitikanĩte na mwĩrĩ wa mwendo wao kũũthika marĩ na mwĩhoko wa atĩ kĩhoto nĩ gĩkuonekana. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.